Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Rigathi wa Gachagua o rĩngĩ nĩ atengemania ndeto andũ matakwĩrĩgĩrĩire ciĩgiĩ President William Ruto. Gũkoretwo na ndeto ciĩgiĩ President kũgeria gũkuhĩrĩria Rigathi wa Gachagua nĩguo mamũcokie na kambĩ ĩno yao, thengia wao gũkorwo makĩmũingata thirikari-inĩ magĩciria atĩ nĩ egũkorwo akĩhotoma gĩsiasa, no ũrĩa kũhana maũndũ nĩ mũgarũ na ũrĩa magĩciragia hau kabere. Gachagua akorwo agĩikara thĩ na radio presenters kuma gĩcigo kĩa Western kũrĩa akorwo agĩakana na ndeto cia gĩsiasa cikĩgiĩ mũtongoria ũyũ wa bũrũri, na akorwo akiumbũrania maũndũ makoretwo makĩhanĩka o rĩrĩ Gen Z maingĩrĩte barabara makĩnegena nĩ ũndũ wa finance bill. Gachagua akiuga atĩ hĩndĩ ĩyo President Ruto amũheaga gĩtama gĩa ciringi birioni 2 aresign ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, kuona Ruto akorirwo agĩka Gachagua ũguo o rĩrĩ Gen Z maingĩrĩte barabara magĩteta nĩ ũndũ wa finance bill. Nĩ makorwo makĩrakara mũno nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo ya Ruto gũtũmĩra mbeca na njĩra ĩyo ya matharau, kũrĩa aingĩ ao makorwo makĩrũrũngana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩruta mawoni nĩ ũndũ wa ũrĩa makĩigua Gachagua akiuga atĩ President nĩ amwĩragĩra ciringi birioni 2 aresign, o rĩrĩ Gen Z makĩingĩrĩte barabara makĩnegena nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩno ya Ruto. Kibet Bull akorwo agĩposti mbica ĩno akiuga, "Gachagua to Ruto's political career whenever he's given a mic." Huyu akiuga outgoing President Ruto wanted to bribe Gachagua, kumbe pesa ni mingi sana State House. Mimi siendangi pahali ya kuanguka. I don't. I am a very, very calculated political scientist. That's what I studied at university, studied political science. I have extensive experience in the politics of this country. And I don't make mistakes. I am very careful. And where I'll be is where the government will be. That I want to assure you.